Riboti cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ citikoragwo cirĩ ũhoro mũgeni kũrĩ Akenya, na ciĩranĩro cia atongoria cia kũhukia wona mathurwo itirĩ ciambĩrĩria kũhingio. Mũnini wa President William Ruto nĩ umukanĩtie kĩrĩa kũringana nake kĩhĩngĩte mbara ya ungumania, na angĩkorwo gũtigũcenjia indo cia mũingĩ igũthiĩ na mbere na kũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ anini. Kama mimi niko na watu tunashindana na wao kisiasa. Nishindana na wao kisiasa. Nisijaribu kwenda kumwambia DCI ama EACC munisaidie huyu mtu tumpige vita ya kisiasa, lakini tutumie vita ya ufisadi. Ruto augite arita umwe wa aria mamurikitwo ni thirikari akoretwo akĩigĩrĩrwo mũrigo thutha wa mũrigo wa riboti cia ungumania ĩta njĩra ya kũmũhingĩrĩria ndakanakinyanĩrie kĩroto gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Wale ambao ninashindana na wao hawana sera ya kuuzia Wakenya, hawana mpango ya kuuzia Wakenya. Na kwa sababu sera yao ni duni, wanajaribu kufrustrate sera ya wapinzani wao kutumia mambo ya ufisadi. No mũtugo ũyũ Ruto ugĩte ndũkũmũinainia, na ica ikuhĩ atongoria angĩ nĩmekwambĩrĩria kũingĩra kĩama-inĩ kĩrĩa anĩrĩire kũhũthĩra kĩa UDA, kĩrĩa aingĩ mareka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kwĩhũga matigatũmĩrwo maabitha a uthuthuria. Wengi wananiambia bwana, tutakutana tunataka kupanga mambo vile tutaendelea mbele, vile tutafanya siasa, lakini hatuwezi kukutana mchana wazi kwa sababu unajua shida ile iko. Nitatumia wale watu. Sasa nikwambie, Kenya ambayo imefika mahali hapo. Munini wa president oho nĩareganĩte na ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kwaga kwamũra acirithania atandatũ arĩa maneanĩtwo kũrĩ we nĩ commission ya motungata ma igoti, akiuga ikinya rĩu rĩtũmĩte mambo mũtharabainĩ wa mehia matarĩ mataũkĩrwo. Na pia wale wanaomsaidia rais katika mambo hayo ni vizuri pia wasiweke mambo katika mahali ambapo sasa hapajulikani what is going to happen next. There should be professional advice on what are the next steps. Ndio hiyo mambo iweze kwenda mbele. Judiciary isione kama wanahujumiwa. Ciĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2022, Ruto orĩtie commission ya ithurano na mĩhaka ĩrute wĩra wayo ĩtekũingĩrĩrwo, na wabata nĩ ahũranĩri iturwa othe makorwo meharĩirie gũgetĩkĩra moimĩrĩra mendekithia ma kũgarũra katiba mangĩkinyanĩra kana mage. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.